manini ngwenda kuga conclude horo wa mirurungano juge Kenya ni bururi umwe wa maria manini thiini wa Africa makoretwo matari magana kindu gitagwo breakdown of law and order. Kuga gukoretwo kwina order ya muturire, gutikoretwo kwina kuvunjikite kwina breakdown ya law and order, na ungirora tukoretwo twina kindu twitaga regular elections tutekutiriria. Kiu ni kimwe kia maundu maria Kenya ikoragwo ikiherwo gitio, na tondu mutino uria munene muno makiria ni wa kugia na kindu gitagwo breakdown of law and order, na hau niho thirikari yagiriire kugitira muno makiria, tondu muthenya uria kwagia na breakdown of law and order gutiri mundu safe, ona waziri onao gutiri mundu safe. Tondu hindi yo kwagia na breakdown ndagia na rutha rwa kuoya nguku yaku na hinya na ndimiriri, tinda rutha rwa kuingira mukawa uria itari ndaingira thiini wa bururi wa Kenya, njoi indo iria ikundie na guti mundu gikato ni kwagia na breakdown of law and order. Na koguo mundu wothe o hari ari agirirwo ni gwika juu chini tutigakinye handu hau ha kugia breakdown, tondu gucokia bururi raini-ini ona no muone ithuothe tugithira bururi utari wacoka. It takes time. Ona no tunire miaka 34 generation yothe thire bururi utari wacoka raini ringi, na muhiano mwega ni kundu gugwitwo Somali. Ciande bare kuma rire oimire guti gwacoka law and order, andu othe kuma turamagianaga, wathi kundu gugwitwo Sudan the same. Koguo thirikari ni yagirwo gukorwo ikigiririria tukinye hau under all cost. Koguo ndukae kuga ati ni ng'ania tutikwaria nake, ni ng'ania tutikwaria nake, tondu ithuothe twi hatikaini tungikorwo nitwagia na kindu kiu. Njoke njuge mung'ethaniro opposition ni kuri kindu gitagwo unit of purpose. Twanona unit of purpose ona tuma na Professor Kibwana na ndamwira o riria mari mung'etha opposition hindi ya Moi makoragwo na kindu gitagwo unit of purpose. Niki kiratuma tunyitane, na kiria kiratuma munyitane nikio gitumaga muthie thabari ndaihu. Angikorwo kiria kiratuma munyitane ni temporary, ni kaundu temporary, kaundu kau gathira unit yanyu gekatia, no cio niguo thina uria tukoretwo twinaguo thiini wa bururi wa Kenya. Tondu wonaga hingo ciothe ateti a opposition na thirikari muoroto uria wao munene ni kuoya thirikari nigetha moeite mundu arie mushara na arie na benefits. Opposition ira twina hihi ona iria ikiriho, ona aria hihi maroneka tari ya opposition, angikorwo ni mekunyitana nigetha meherie mundu, ni no njugire kau ni kaundu very narrow. Ni manyitane nigetha maninire a Kenya mathina, tondu munginyitana nigetha mundu ehere rucio, na njira cia kwehera ni nyingi, ona Ngai ndakirioho angiehera rucio unit yo ni athira, na nikio urona twina thina. Tani ndari wa Azimio na ndiari wa Azimio ndari na Kenya, ndarugamite giti, na koguo twari na group twanyitanite nayo, na group yo riu ona tutionanaga na tunyitinitanaga kuonania kiria gia tunyitithanitie ni itirie twethaga twaga guciona gutiri ndaki. That is the danger iria iho. Alright, gwenda gukiuga riu Western ni kuruki na vote na kuriona ki, na koguo hihi no mekugia na moimirira ringi hihi makigie na inireti ya kuria makienjia kumatha kura. But it is too early. No tene muno makiria uhoro wa gwika atia ihinda riri ti ihinda ria kuga no guthurwo na no uteguthurwo, tondu mutongoria Bwana Kimani andu ni kuoneka onekaga akoimira handu ukona ho imana gatatu kandu mundu no imira noneka na ndu manjia kuga uyu mutongoria ni mwana mutongoria. Uyu mutongoria ni uriku ni ucio riu uhoro wa kwihurira ndebe niguo koretwo gituthumbura muno makiria na ucio turigo tugiwa opposition, tondu o mundu wothe aroiga ni ngarugama. Alright, leke njuka kuri we mundu gwitogicini na ndathikiriria wakiria akiaria na ugati kwina uhoro wa kunyitana na gitumi kiria gibatie gukorwo ho. Atongoria a mung'ethaniro makoretwo makiuga uguo wakiria uga hihi tiguo gugibatie uhoro wa kweheria mundu, no ninge no magikoretwo makiuga atiriri mareheria mundu
neguo macoke moke mathondeke maundu kuria mareciria mundu ucio ni athukitie. Wathikiriria miario teyo ri niona ta ina unit iria wakiri araria horo wayo. Hau ni ndamuunga mukono. Hatiri bata muge ati murenda mundu oime mutari na mibango ingi mubangite. Na njoke ari wakiri oro wa Mount Kenya. For the last 20 years, miaka 20, ithue tuthiaga raini kwara raini kweheria no ti guthura andu tutiri twathura mutongoria. Ithue tuthiaga kwara raini tukoiga twathi kweheria MP gutiri wira arutite no ti horo wa wira tundu wira witu we fought against nikiona MP aitu ri taguo gukorwo na turnover ya 90% no mekuinuka na mekuinuka no ciama iria ingi nigua ma MP marathie tamu igiri tari twari na Sifuna no akiama ndiamuria ni urarugama gavana ajira ndikwamba kurugama gavana he wira itahingitie Senate muthenya uria Mount Kenya igathie kuga twathi guthura mutongoria ri noguo mathina maitu magathi makinyihaga na rita ria turiga guthura mutongoria tukona uguo ri ni riria Raila okiri akiuga Kibakito nona hende yo akire uguo rakiuga tondu itanya riari kuingata Moi no ni hari na riri umenye ni mathiete kiama gia KANU Moi akoiga ni Uhuru aya makarega makoima magathi makaria na Nyasai makoina ndaiganire iri ari ni mathima maundu mo mundu ni wagirire tariu uguo kurathie ati andu aria macio maretwo unit of purpose a opposition iri marathi kundu makoiga atiriri guku ni ngania turenda no enio moiga matiga andu acio maturitie andu ngoro ta guka kuga ma MP matikana thurwo ri ni ndirenda uhoro ucio andu acio mathuritwo mathi kuria kwi mawatho nikuo bunge maiguithaniria ri makaiguithaniria no horo ucio wekatia tari maiguithanirie makiuga ni meko impeach deputy president na makimu impeach horo ucio githi ndwathirire ni andu aitu ni matige guthukio hakiri ndegua tha muno tondu Ruto ahuthirire andu aitu miaka iyo muthenya no tuku ona tuti andu matieciragio horo ungi o riri twahumuka tucoke wira-ini ri ningi haroka timu irajia gutwira one term riu andu acio riu ithui thutha wa miaka 10 Mount Kenya igakorwo thutha muno na andu moige ni kumenwo no ni kacha twamenyerire ati siasa nicio maundu mothe tau ni urona average ya MP bungeri ni 38 to 40 42 38 to 42 years MP aria mekuo na ni areme ni wira ona riu tukakiuga atiriri kabandu akuru twandu akuru ti engage ta muthuri to uyu angeheo MP ri na mwanake to uri ari mwanake egugithukia twe kwambirira akoiga ni arenda gwaka nyumba ni arenda kuhikania ni arenda kugia na ngari worio koiga atiriri tutiguthura Raila ni mukuru wakiuga ni mukuru no ria wiho ni munyinyi na ni aremetwo koguo ri ti icio yo kuru kana ki ni gwathana ona haria Kibaki oire ri na haria Kenyatta oire na Mandela na uri mari akinyaniru makamenya bururi ni ki ona Gen Z hekindu mendeire moigaga atiriri we want to be heard mathika ni marenda giti o tuigua maundu maitu magire no matiugaga ati ithuĩ turetwo na president tugathe uria atirĩire Gen Z ati ni makamuthura president akamaka muno tuona Gen Z ni kiri groupings cia tribal tu tigikundi kimwe koguo uhoro wa kunyitana muge mutikwenda ng'ania ri it is not an idea no mugire atiriri ithuĩ turetha mutongoria tariu Azimio uria twari na kuo ri gwekitwo interview ya guthura running mate no yekagwo no thuthuria ya
nigetha tumenye atiriri no uyu ukunyitirira mutongoria wa bururi no riu ti uri ati tariu uguo ninge tucoke githurano-ini twanjie kuga tuguthura na mathi uguo mathiite mage gukorwo ati he kaundu mareka kanyitanite ni makarundwo kana hihi makiharagane kuringana na woni waku wakiri tukiri o hau ona korwo hatikire na agenda rakionekana ihinda-ini rori ta riu ngatheti ya People Daily muthenya umuthe uhorere hete uritu ni uritu uria hihi ugukorwo thiini wa ngwataniro ya mung'ethaniro kugeria gugetha no gatagati ka aria meyumiritie ukang'ethanira na President William Ruto kana kwina agenda kana gutire na agenda siasa icio cia kugeria gwetha hari aria meyumiritie ihinda-ini riri kwetha no ukang'ethanira na Ruto ri ukuona mabatie gucibalance atia gwiciria no ningithanie na karugano karia kari ka mbia na mbaka no uture ugika maundu na wiciragia maundu no uma wa muturire no nginya koimira ona ungituro uhithiriire no nginya urika atia no nginya uma ucio riumira na ni uroria atiriri no mbia cia uma ucio uimira ciuranirie ati no kuoherera mbaka mbugi twina ng'ano nyingi njegai no uria tuhinyiriirio ni mbakai no uria turiagwo ni mbakai no kuoherera mbaka mbugi kiuria kiu gia kiorio niguo mbia cia menyire gukorwo cigitura na uma wa muturire kwihithaga na kura iyo nio survival yayo koguo ri andu aya othe wona me thiini wa opposition na tukugite niki kira ma drive makorwo me hamwe ndio kandi wajita na njoke njuge andu acio othe no ngirora na nie ndiraria generator ri manu uria nyona maundu gutiri mundu umwe wao ugaga ndekurugama ucio ni mutu wake riu riria uma wa muturire ukoka ri na ni uka bwana gicini ni oiri hari hakoragwo hanjiriria kugia na timelines ri riu twi relaxed no IBC okayanjiriria kuga kwina timelines ri mugacokia maratathi muthenya muna ndagika 5 you know kana uranyita hau niho thina ukagira tondu kiria kira drive andu acio ti kurora no witu ungi uraruta wira wega ni nie ndirenda giti we urenda giti uyu arenda gi na iyo issue ni twamionire 1992 ende ya Matiba na Jaramogi na Kibaki o mundu othe aroiga ni agwika atia tondu agenda iria nene muno ukiingira haria ngwataniro-ini iria ri uraingira ngwataniro niki wathi kumatha uramatha giti riu riria inyuothe muri matha giti na nikimwe ri no riikarira giti kiu iyo niyo itagwo kizenga mukuti thina wa mbira koguo ni ndoiga atiriri opposition so far mangea gushare riu ambition icio ciao tondu ambition ciao ikuo na bwana Kimanire ke ngwire na bwana Gicini ni oi atu tikatiga kuona opposition kana thirikari tari kindu kimwe united ndwiru tari we ndu kire mundu uthondeketwo ni organs na organs icio iraruta wira faithfully itegutira ikirora iria ingi there is no competition itiguo tondu ngoro irahura itegutire kuria kana kanwa ni kare you know riu ndukae kuona group ya opposition itari kindu kihana uguo harmonious ni kindu kina kindu kiria twitaga internal competition na internal competition ira drive ni personal ambitions ni ndirenda we ni urenda na koguo ri ungigwa ni ngena riu success yakwa igoka we waga gwika atia we waga kuoya giti na uguo niguo tukoretwo tukiona siasa cikihurwo guku bururi riu ri idea no ya kuonaga andu ta hena opposition imwe united ri mwe hana uguo reality ya mumana bana Gicini ndui ni ona ni kuri kindu gitagwo internal competition niyo ikoragwo ithina munene muno makiria tondu angikorwo bwana Kimani urahurwo ni mundu uria muriganitie umenye no akunini ona in fact no idea say ona tho imwe cia andu aria me thiini wa acio riu uragweta
ni wenyewe kwa wenye ona kwi thirikari tondu ni magikuhiriirio ni makuhaniriirie riu mugikuhaniriirie no utege uri ungi neke atia na akigwe riu koguo no njugire atiriri nyamu yo no na githungu no njugire ni nyamu amorphous ni nyamu amorphous ndio ingitwa ate na githungu ati nyamu utangihota kumedefine ki uri hana but time will tell. Alright. Ndiũ nĩkĩ rĩngĩ ũrona kĩna ũgarũrũku na ũkwamba kũhe ndagĩka ĩmwe tu nyambe menyithie mwĩroreri wa Kameme TV wĩgiĩ mweke wa kũigithia, no ndiũ nĩkĩ ũrona kĩna ũgarũrũku na Bwana Gĩchini onake no egũtwĩra tondũ siasa ngwĩciria harĩa hanini njũĩ nyonete cigĩthakwo oro gĩthemba kĩu ũratarĩria, rĩu ndiũ nĩkĩ rĩngĩ kĩngĩtanywo gĩkorwo kĩ tofauti. Reke ngũmenyithie mwĩroreri wa Kameme TV atĩ kwĩna kambuni ĩtagwo Farmhold Ventures Limited, na kambuni ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũhe mweke wa gũkorwo ũkĩigithia ũgũri-inĩ wa ng'ũndũ na magagĩkorwo mena project citiganĩte nĩ tũgũkoretwo tũgĩkũmenyithia ũhoro wacio. Ĩmwe yacio nĩ Evergreen Gardens, na project ĩno mwĩroreri wa Kameme TV ĩkoragwo ĩrĩ kũrĩa barabara-inĩ ya Thika kuma Thika gũthiĩ Garissa, na nĩ kĩndũ ndagĩka 5 tu ũguo kuma barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa ũkĩingĩra ũguo, na broti ĩmwe ya 50 by 100 ũrenderio ciringi 130. Bei ĩno ĩkĩkuruhania mbeca cia gũkorwo ũkĩrutĩrwo title mwĩroreri wa Kameme TV. Kau no kaũndũ kega ga gũkorwo ũkĩhũthĩrio mũrigo na ũkĩrĩ na mweke wa kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩrĩa gĩothe ũngĩkĩenda kĩa mũgũnda, gakuota, kanuthu, ĩka ĩmwe, ona 50 by 100 tayo twagweta, ona makĩria kũringana na ũrĩa ũngĩkĩenda. Na no ũkĩmacerere kũrĩa Ruiru, makoragwo Doctors Plaza, ngorofa yake ĩrĩ kũringania na Cooperative Bank, kana ũthiĩ kũrĩa mwena wa Thika makoragwo Maisha Heights, ngorofa ya gatatũ kũringania na Thika Bazaar. Ningĩ ũngĩgĩa kanya na wende kũmarĩria na thimũ, namba yao nĩ 0704 000 333, 0704 000 333. Nĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na Farmhold Ventures, nĩ magũkorwo magĩkũhe ũtaũku mũnene na mwandandũku wa tabarĩra iria makĩrĩ nacio, hamwe nacio arĩ Evergreen Gardens, Ikatini, na ona ningĩ makĩrĩ na Baraka Gardens. Nĩ magũkorwo magĩkũmenyithia tabarĩra icio ciothe na ũgĩcagũre ĩrĩa ũgũgĩkorwo ũkĩenda. Reke tũcokererie gũkũ thĩinĩ wa studio tũthiĩ ũguo tũtirihĩte ikereka rĩrĩ rĩa kwarĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti na maũndũ mangĩ ma ũtongoria wa bũrũri. Njoke kũrĩ we Bwana Gĩchini, na ngwĩciria nĩ twathikĩrĩria wakiri ũrĩa arakiuga na nĩ atarĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma internal kana haro cia thĩinĩ. Ndiũ kana nĩ ũkũnũnga kana nĩguo gũkoragwo. Ndeciria maũndũ macio ma ũrĩa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũgĩka maũndũ na interest cia o mũndũ kwamba kũigĩrĩrwo metha-inĩ nĩguo ũteti ũkoretwo ũhana. Rĩu angĩkorwo mũng'ethanĩro ũyũ wĩkuo nĩ ũgũbatara gwĩka maũndũ na njĩra ngũrani, nĩkĩ gĩkĩ gĩgũcenjia? Kũrathiĩ ũgũthũkĩte tondũ wakiri nĩ egwĩtĩkanĩra nani atĩ tene gũtiarĩ coalitions. Kĩama kĩarĩ kĩama gĩkĩũmbe, magathiĩ gũtiarĩ mĩtukano teno. DP akorwo ĩika, ODM ĩika na ikarũgama ũguo. Andũ aya tũrerwo me hamwe rĩ, matirĩ hamwe nĩ kwendana. Ũguo mbogo cikĩragwo, ti kwendana ciendanĩte, nĩ ũrugarĩ marekanĩra. Nĩ ũrĩa tũngiuga atĩ tũrathiĩ na Ikuru nĩ tũthiĩ na ngari ĩmwe twĩkĩra maguta Maisha ti mega, nĩgetha mũkorwo mwĩ hamwe. Niĩ ndirona me hamwe ũguo mũno, mena mĩgucanio ĩho no tũtirerwo. Tondũ tũngĩkĩrora rĩ, tũrore opposition wega kwa ritho rĩa haraihu rĩ, mũndũ ũrĩa ingĩ-credit gũkũrĩa opposition nĩ Martha Karua, aya angĩ nĩ greenhorns. Ona matirarĩte kwa opposition thikũ ithatũ, na noguo maroiga atĩ nĩ ithuĩ, na nĩ ĩrahĩtia mũno tondũ andũ no mamanjanji tene mũno. No nĩ eka ũndũ ndĩranũti o ũguo tondũ nĩ ndĩrarũmĩrĩra. Ta rĩu mbũri nĩ itwaragwo ndũnyũ na ikagũrwo na ikainũkio iria ingĩ igacokio nĩ mwendia. Niĩ ndĩrona opposition itarĩ hiti yũkĩte ndũnyũ, ĩkaiyũria andũ ndũnyũ, ithu matirĩ mona hiti ndũnyũ, magacoka hwainĩ makainũ
ikarare hau ikiurirwo eto ndi na muguri akiuga ndekere na muguri ate na muingi ni urona uri ureyumĩria ndenda kunyita point iria ndiroka uyu ni wa kiama kia na Kenya ni wandikithia wa kiama gioka na Kenya ni acenjirie gituika PLP ni urakimenyita no yo gutiri kindu gicenjetie kinene no ritwa ni mbukio tariu huthire kiama kia DCP ri mwene ni ndiramuthimirie uguo ndiamwirore Naroko akoiga DCP no na Kenya DB muturi hai na ciama taiko zikaga chance ya kugwetwo no ndiroria mundu atiriri ya urathimo ndiroria mundu atiriri ni mwake yandikithia araje wa Naroko arajira tutine yandikithia tundu ithu tukwenda kumenya uria aruta wira tundu niturangirwo njira iria aruta wira no twari na idea ti mwega ni twari riu tu na kanya kanene mundu uyu maraturaga nake athure aria atia mitugo yake nikio urona mwingi ukiumira tuhende toreka atia tundu koro nima kiama kia DCP kina wifuri tutingirona maofici mahingure tukerwo andu ni mareyandikithia matireyandikithia uyu witagwo mwaki wa mabebe uka wakanite utige mugunda hau nigetha kuhandwo kindu kingi nigetha opposition thiri uria utari huo no waki no rogi niguo mugikuigire kathigo akiri ni ndirikanaga tweka githuro kia 97 ni hanyitanire andu atatu Kibaki na Ngiru na Wamarua magitura tumicamanio kinya gwituika ni mekurio ni cai ini uria manyure ni cai matiri ni mathondeka kiama kitagwo NK kianyitana no gitiri na mbeca makarigwo ni atia megwika na kio Iguru tundu ni athanaga muno uyu Iguru no yuka Raji Nairobi utari kanyamu no gautika uririo Hilton tundu ngai eguo riu ri gwikia muthenya umwe nayo KANU ikinyitana na Raila magithi kuria gathara-ini magikarania makiuma kuu na marakarite na njira nene muno magiuka haria Serena magitana mucamanio na Nyachai na haria hena mucamanio wa Kibaki haria Uhuru Park riria Mudi ngai etekirire ri agiuka mbura kiura Kibaki haha ri aiguire uyu ni andu a Kenya na agituika na agituika president riu aya mareka campaign ya Mathari Gathia na Tembea Matiangi ngai no aruta wira wona twathondeka thirikari thiini twoima ri ngwiciria makoiga ni ithui turihe thiri uria warehirwo ni Raila na tukiuga ni njamba na tondu rigijie hau ri ena hinya ucio hinya uria wari na Raila hindi ria Kibaki atuikire president ri makimwikira campaign thutha ona mutino uri ucio niguo hinya uria wina Raila tondu wina rigiji tondu miaka ya Raila ni kirite ndangihota guthiuruka uguo rigiji areka atia no nayo riria baba wanyukaga hinya ri ithi to wathie guthukuma ukamuinukiria kanyama riu ndirona tari opposition inyitanite igacokeria muthengatho na mahe mundu akuruta wira nake. Thank you tuguthie ugo turekereirie wakiri ndenda nguhe ndagika imwe ya kuheana woni waku wa mwisho kana hihi ni ukuona ta muthia ona gatagata-ini ga gukorwo ringi gutakire na agenda ni gukagia mundu
o kwiyumiria kana o kwamurwo orotwo ang'ethanire na President William Ruto na kaundu karia advice ile ongehe mung'ethaniro? Well, mung'ethaniro magio ni gukorwo mena unity of purpose otoguo ngugite na makorwo makinyitana tigetha moe giti ati pase meherie mundu pase ni ati ni makahota kweheria mutongoria uria thirikari iria kirikuo nigetha mahote guthondeka thirikari na ikunina mathina ma andu. No ni ngwira ndina guoya tondu experience yakwa twina gicini ni ati mutongoria ndari hindi ehuragira ndebe oguo ngugite hau mbere. Mutongoria ni kuoneka oinikaga thiini wa ruru rwa andu gikundi kia andu akoneka ucio ni mutongoria andu makoiga ucio niwe mutongoria na mutongoria ucio ndakoragwo akiingira giti makagayana iti ati we ugakorwo wi waziri fulani, we ugakorwo wi attorney general, we ugakorwo wi speaker. Ungiona icio ti dalili cia utongoria mena meciria mandu tondu andu othe aria manateithia bururi wanjiririe na Kimathi ndire ndona handu moigaga ngatuika ng'ania. Moigaga tiri ni ugacokerera na twakua ciana ni igeka atia ni ikona gwa guikara. Ndikana uranyita iyo niyo sacrifice iria twagirwo ni gukorwo twina opposition thiini wa opposition. Ino enge ni too narrow to me, ni too narrow na ndingiikara ihinda inene. Ungiringithania opposition andu ni menda gukorwo me selfless, ugakoragwo tigiti urenda no urenda bururi ugie na mutongoria mwega. Ndikana wanyita na uguo ni ta kuga ati ona wi hau mbere thiini wa group iyo no suggest uge ng'ania niwe ndona no ungitutongoria. Ni nguririkana tene muthuri ogwitwo Jomo Kenyatta tiwe wathia kurwira kwaririria Kenya ruraya, kwari muthuri wetagwo James Biuta na gwiciria gicini ni oyo ari wa Murang'a James Biuta. Na James Biuta akiuganie tondu githungu giakwa gitiratwarana na thungu ici iri, reke twitikirie muthuri uyu gwitwo Jomo tondu githungu araria gatoreka guku gigathi gikagate. Akiuganie ni ngwenda Jomo athie agatwariririe. Nona uri haroka na Jomo arikia guthie ri kwari na andu ange mari athomu metagwo Koinambio Koinange ndagitari Kiano no othe makiuga ni Jomo. Iyo niyo kind of selfless turenda kuona thiini wa bururi wa Kenya ihinda neyo niyo igutukombora kuna. No uhoro uyu muhuthu wi iguru tu na wakugaga ndenda gatuika attorney general gandu huragirwo thurutia jikirirwo kabendera ngari ni mbere. Iyo ni tu naru na ndikundu igatutwara na ndenda kuga ati bururi ti wa tongoria, bururi ni wa andu a Kenya na andu matie kuhinga mitwe, ni mahingure mitwe mecirie. Alright. Mahingure mitwe mecirie na marore andu acio kuna matie kugaga ati ng'ania iyo gagikuaga hau ukahinga meciria maku ati to no wonire gicini we ugutura kuaga na gicini no mundu ni ahingure meciria tukimenya bururi ni witu tuithuana ni ciana citu tugatigira. Thengio ne reciria riaga ria kurekereria na rio thiini wa tabarira ni utaro mwega umite kwi muthuri na wakiri. Ne ngatho muno guku thiini wa studio tumana no ni gwenda kugwetho ihinda ri tutindikite muno 1 second kiugo kimwe tu kana igiri ndare andu a Mount Kenya ndimere mahoere bururi twina njamba itagwo Gachagua no ti muthamaki tiguo ina thayo ne tuli areriria icio ni uri uthathaura makirio twire ni njamba ti muthamaki no muthamaki ni uri twira maundu macio ni turi thondeka ihinda bona gicini na ni ngatho muno na wakiri Rifathe ni undu wa gutuhe ihinda tukorwo tukiaraniria na gutagukirwo maundu matiganite. Tukomba guikiria ro hanini mwirori wa Kameme TV na tugicokereria thiini wa tabarira no ya arahuka rikiratha tugukorwo tukiarĩria horo wigie maundu maria maturigicĩirie tondu umuthi ari tariki 3 mweri wa 7 niguo akoragwo ari muthenya wa kuririkana kana kugeria guthingata kana kuririkana uria thĩ ng'ima ibatie guthingata uhoro wa kwaga kuhuthira minyore kuma maratathi ma minyore cuba cia minyore na maundu ta macio guo. Turi na ataramu a maundu maria makiohigereire maundu maria maturigicĩirie ni tugucoka twinao twambe tuikirie na rugambi rwa rikiratha arahuka ni turacokereria.